Aciari makoragwo mahocetie mwĩhoko wa ciana ciao gĩthomo-inĩ kĩao, na ciringi ĩrĩa marutaga gũthomithia mwana nĩ maturaga mũno rĩrĩa yarangĩrĩrio thĩ na mwana agate mwerekera na rĩmwe gũtigĩra gĩthomo gatagatĩ. Imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria gũtharara kwa mũthingi wa ciana nyingĩ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũingĩrio ũnyui-inĩ na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, mũri ũrĩa woyaga ihinda iraya kũmunya kuma kũrĩ mwana ũcio. Vijana wamepotea mpaka wanashika daga na kuna wakongea, hatuwezi jibu buda, tuko jaba, ni venye corruption imegeuka. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Marĩira mwena wa Kĩgumo Mũrang'a nĩ ũhĩmbĩirie njĩra ya mwanya ya kũng'ethanĩra na gũthinga mahoro ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo, na irathi-inĩ ciao marakorwo na ciana iria cianakorwo kombo-inĩ wa ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia gũtara arutwo acio angĩ. Mi nime stay for street for 8 years. Life ikakuwa ni hivyo, kwanza kutumia drugs, nikaingia kwa crime, kaanza kupiga wasee ngeta, kaanza kuiba kuiba. Saa ilifika time sasa nikasema hapana, lazima lazima life yangu ikuwe poa. Kũringana na atarani, kũrĩ na ũma atĩ cukuru-inĩ imwe kwanakorwo gwĩkungio ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo ona arimũ marĩ cukuru, na kahora mũrutwo akagarũrũka na rĩmwe agekora akĩhamũrithio cukuru-inĩ na mũtũrĩre wake ũgacenjia. Aciari aingĩ ona matiũĩ ndawa cihuana atĩa, ona mationaga mathaa ma kwarĩria ciana ciao, ona matimenyaga maũndũ maya makĩhuanĩka. Koguo nĩ ũigĩrĩrĩki witũ ta arutani kũruta wĩra ũcio wa gũthomithia ciana. Utovu wa nidhamu sana sana huletwa ama huambukizwa na hali ya wanafunzi kutumia madawa ya kulevya. Atarani megiĩ maũndũ ma ndawa cia kũrebia matarĩirie atĩ itũmi imwe iria icangagĩra arutwo kũhũthĩra ndawa ici nĩ kumana na marĩa marona mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, marĩa maracũthĩrĩria kuma kũrĩ aciari ao na angĩ kũhinyĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre. Kwaria ũhoro wa peer pressure ũrĩa affectaga arutwo na nginya andũ agima na ĩgatũma matuĩke involved na ũhoro wa drugs. Anake mathomaga mwanya na airĩtu mwanya, nĩ gũtuĩka harĩ o maũndũ matahutanĩtie gatagatĩ kao mangĩenda kwĩrwo me mwanya. Kĩrathi gĩkĩ cukuru-inĩ wa Marĩira kĩharagĩrĩrio o ndagĩka 40 thutha wa arutwo kũrĩa ranji, gũgĩtuĩka atĩ gĩko kĩa arutwo gũthoma kuma kũrĩ arĩa makuhanĩrĩirie mĩaka nĩ ũndũ wa bata gũkĩra o kũheagwo ngerekano ciĩgiĩ ũgwati wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.